Willy Mwangi Kuria uria urathurirwo ta muikariri giti wa kiama giki ni oritie ministry ya githomo kuongera ihinda ria kwakwo rangi kwa bathi cia macukuru. Tao bathi ciratuika ciakwo rangi wa yero gwikinya mweri 30 na mweri wa 3 hau niho tukuragia korwo no tutwaro kinya mwisho-ini wa mweri wena no twote kwaka bathi cio rangi gatagati-ini ka holiday ya mweri wa 4 tondu twaje kuruta wira riu tamu githi na mbere arutwo ni mekuhingicika muno manjia kumagara guthie mathako manjia guthie kuria kungi mathia na bathi na ngari nuko tukihingicika muno. Oho muikariri giti uyu ni oritie thirikari kurekereria mbia cia ukuria macukuru na ihenya o ta uria kwahoteka niguo kuhotithia uthii wa na mbere wa mathomo. Ni tukuragia korwo mbeca icio no ciume na ihenya ni wega muno na macukuru mothe marorwo tondu macukuru mothe gutiri cukuru tena kamubango ka ukuria na koguo ko cukuru mbeca no ci distribute wega kaciganio ga o cukuru igie na gicunje ni wega makiria tondu cukuru ciothe ni ikwenda gukura. Aciari nao ni moritio kwaragia na mugambo umwe gwakinya ni marihi ma irio cia arutwo kuona thirikari ndiraheana mbeca ici. Aciari metikire kuruta mbeca icio mari othe niguo gutakagia andu marahinyiriria ari angi. Aho tukuragia thirikari ihinyiriria aciari marutage mbeca icio ciaiguanirwo niguo cukuru igathie na mbere itukana na mathina mati ani marutire matina ruta tondu ni tona ringi arutwo angi mero magire mbeca icio ni hana ta haragia na thina na tutina njira ngi ya gwitia mbeca icio tiga kumatuma mucii. Ngiribotera Inooro TV Getwo Kamau wa Mushiri. Request the delegates to rise. Please,